Kũ-welcome wendo-inĩ witũ na kĩhũni nĩgetha at least ũkĩnyitĩre handũ. We nĩ njũĩ ta rĩu we ũturĩtwo mũno nĩ ndũng'ũ kuma regera rũrenda-inĩ rwa gathoni rĩ, nĩ njũĩ ũraigua ũru ta kĩ we. Ĩ, no reke ngĩkwĩre nĩ ũrareherwo ciana ũrere na nĩ njirũ ta makara ma mĩnyua maĩ. Amba ũtige, ndũgakorwo woka na tũnyamũ tũrĩa tũngĩ. Kairĩtu, reke nguonie kaũndũ ga gwĩka. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ mbeca cigana ũngĩoya ũtigane na mũrũ wakwa kĩhũni? Nyambura, nũ wakuonia gũkũ? Ũrĩ daddy. We tumia, tondũ ndona nginya wagĩte nginya mĩtugo nginya gũkĩra nyũkwa. Ndũrega kũnjĩra. Uga daddy. Woi! Wa rũgũrũ nĩkĩ kĩragũthekia kĩwanjiri gũtũmĩra mĩthogoto ĩrĩa yaku ya kũnina ruo? Reke nyambe nĩ mwagathoni witũ tondũ reke theke ndenda gũkurumana ngurumane tondũ niĩ gũkũ. Hey! Wa rũgũrũ niĩ ndĩrona hau thĩinĩ ta kanji kwĩnyogonda ta mĩnyoo tondũ tũmĩtugo tũrĩa wĩna tuo ai. Wamenya rĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ nĩ ũkũhonia irumi gathoni. Ũkũ nĩ kũrugirwo cai, ndĩrenda kũnyua cai. Wakĩrugwo cai nũ? Na Wanjikũ nĩ ũkĩenda kĩrĩ kuo? Wanjikũ nake mũgũrũki ũcio karathire kũ? Nginya tondũ niĩ nyonaga ta atarĩ nginya na rũkobĩ ũcio. Agĩkĩra ũyũ waku. Ningĩ rĩ ũyũ waku kwanja tondũ hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ areciria gũkũ, areciria ũhoro wa ndarĩ kĩerĩga kũrĩa rĩ. Ndũngĩkĩmwĩrire athiĩ arĩe nyeki, arĩa nyeki ciothe rĩ aga kũhũna rĩ anjĩrĩrie kũrĩa mahũa macio mothe me rũthingo-inĩ. Ona ndũkwenda kwamba kũmenya mwarĩ guo wega. Ndũgatinde ũkĩnjĩra ũhoro wa Nyambura, niĩ ndikwenda kũigua. Ũtigane na niĩ biũ we. Gĩtonga Njeri Gathoni Warũgũrũ. Hey! Ndũng'ũ, nĩkĩ wagĩra gũkũ? Ona ndũgũgĩũkĩria mwana. Mwana ũrĩkũ? Ũyũ ũmwe tu waku ũrahikio nĩ ũrahikio nĩ Safia. Atĩ Safia? Safia arahikia mwana waũ? Ĩ waku nyarari. Nũ Ngai arũme nĩ magire mĩtugo ĩ. Ta tiga ndeto nyingĩ ta cia mũtwarwo nĩ rũĩ. Ta njĩra nĩkĩ gĩa kũrehe gũkũ? Ndĩrenda gĩtonga ekuo. Gĩtonga rĩ, niĩ nĩ niĩ secretary wake. Koguo nĩ ũnjĩre kĩrĩa gĩa kũrehe gũkũ, menye kana nĩ ũhoro wa wana kana nĩ ũndũ wa ũrimũ wa kũrehe gũkũ. Agĩtigana na ũhoro ũcio. Bibi yakwa rĩ, ĩkũ? Ndũng'ũ, kawagĩire mwana na ndũnjĩtĩre njahĩ kana baby shower? Nĩ maũndũ marĩkũ wambia? Kaĩ gĩkĩ wagĩire rĩ, kaĩ kĩragũthũkia gatongoria we? Gathoni wakwa rĩ, ekũ? Gathoni rĩ, ona ndakorwo ndamũthambia koma. Rĩu rĩ, ũgathambia mũndũ mũgima. Ĩ rĩu rĩ, gĩtonga nĩkĩ onire harĩ we? We tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, Nĩkĩ wonire he gathoni tondũ wahanire ta ngiĩ gwĩte maĩ-inĩ kĩrainĩ gũtururĩka. Kawege tumumu kotonaga ciĩpu ĩkĩrĩte nguo rĩ hena Samata. Ĩ, na kaĩ gũkũ kwa gĩtonga gitũ kũranjĩrĩirio na mbere na gũthiĩ na kũnyarirĩkaga. Yani gũkũ no ũgerekani na kĩmamo kĩrĩa gĩaku kĩa mbĩa we wĩtaga nyũmba ndũmu. Rĩu tondũ nĩ ũranjokokera rĩ, ũrenda kuga kana gwĩka atĩa? Rĩu we rĩ, ta njĩra wĩ nama nĩ ũragũra mũgũnda wakwa ona we ũkĩnjaragĩria ũguo. Wemba ũtiga maũndũ maingĩ we. Nyambe menye kana ndĩrakuongerera ngiri kĩbaũ harĩ igana rĩrĩa rĩ gũkũ. Hau nĩ wega, hau rĩ. Thank you. Hau nĩ wega. Wow. Nĩkĩ woka ta kaĩ ũkuĩrĩirwo? Rehe mbeca. Ndĩrakora gĩtonga njĩkĩte manene. Nĩ aroimĩrire na mbeca ciothe. We nĩ waumĩra. Rĩu ũcio nĩ ũhoro ũrĩkũ ũranjĩra? Tanengera mbeca niĩ nyumĩrie. Ndĩrakwĩra gĩtonga nĩ aroire mbeca ciothe. Ndirona harĩa ndĩracigĩte. We nĩ tũthiĩ o hau ũrahithĩte rĩ, nĩ tũthiĩ ho tũgacarie. Ũkĩra, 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 ũkĩra. Nĩkĩ wĩkaga kwa bedroom? Nĩkĩ wĩkaga kwa bedroom? Gĩtonga ndũkamũra ti ũguo ũreciria. Tugo ndĩreciria atĩ Njeri. Nĩte ũguo itareciria. Nĩkĩ wĩkaga kwa bedroom we? Nĩ mbeca ngwethaga. Ũgwethaga mbeca ũigĩte kũu gwakwa bedroom. Kũhanaga atĩa? Mbeca ũraigĩte? Nĩ mbeca ekũrĩhaga cia mũgũnda. Mũgũnda ũrĩkũ? Mũgũnda ũrĩkũ ndũgũ? Ndakwĩrire atĩa? Kaĩ wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ we? Nĩ gũtwenderia aratwendagĩria raithi ndĩramenya. Raithi kĩ? Raithi kĩ? Taimai mũthiĩ mũkendanĩrie mũgũnda kũrĩa nja. Ndume! Tokeni! Toka! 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 Ndũkĩre! Ndume! Onawe! Gerera irio ĩno. Ngai! Ũranyingata nĩ ũndũ wa gathoni. Atĩ gathoni? Ta njĩra kana nĩ gathoni ũrĩa wakwa. Wone bunja akiuma hayure ta mbura. Umai mũthiĩ, tokeni! Umai mũthiĩ! Rĩu we nĩwona mũhahĩ waku maũndũ marĩa wandehera we. Mũhahĩ wa kĩ? Nĩkĩ wona niĩ ndeka? Nĩkĩ ũkũgĩrĩte gwakwa bedroom? We ũngĩkora mũndũ gwaku bedroom nĩ kũmũhĩmbĩria ũngĩmũhĩmbĩria? We githĩ tiwe ũnjĩrire mbeca ciĩ bedroom, nda wacoka wanjĩra thiĩ kuo. Nĩ ta rĩu we mũhahĩ mũingĩ taki. Ta rĩu ũratinda ũkĩpaipaikana na ona kairĩtu gaka karahĩtũka haha ke mũhahĩ, kana nĩko kameme ga itũra we. No ũtinda ũkĩnjĩra ndĩna mũhahĩ. Nĩkĩ wona niĩ ndeka? Ũhoro wa kũnjũra mũhahĩ nĩ ũndũ ũcio ndũranjaka. Ũkĩrĩ mũhahĩ piũ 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 piũ. Ona bataire ũkorwo wĩkĩrĩte marinda we. Tamba wendie mũgũnda ũnjeherie kĩ? Gĩtumia gĩkĩ gĩ gũkũ gwakwa. Atĩ gwaku? O gũkũ gwaku na nĩ waingatwo. Ndaingatwo. Wanyingata. Daddy. Karĩ kĩ wera kairĩtu kau ũguo tondũ kauma nja kena maithori maingĩ ũguo? Nĩ onawe no ngũrutũrũre nja na mũrurumo mũnene mũno ta wa gĩthingithia. Rĩu niĩ ũgũkĩnduta nja ũkĩnjũria kĩ? Nĩ thĩ ndirakwĩra ũrĩa ndona. Nyarari. Watuĩkire wĩra wanyu gũkũ na nyũkwa no kũnyarira. Kai daddy. No niĩ ndakũrora ũguo ndirona ta ũraigua wega. No ngorwo ti ngoro mau nĩ mahũri. Ona maitho marakĩonania ndũrĩ mwega biũ. Nyarari. Njĩra daddy. Marĩgua nĩ agũthikĩrĩirie. Nyũkwa akwĩrire mũrĩinũka rĩ, mũkainũka rĩ? Nyũkwa niĩ ũhoro wa nyũkwa ndiũĩ, no mami aranjĩrire atĩrĩrĩ, he nyũmba ũtũgũrĩire na tũrathama ica ikuhĩ. We nawe nĩkĩ wagĩra gũkũ? Nengera kĩa merĩ faster. Ndĩrakũnengera 200 tondũ nĩ kũuma kũnjimbĩra nĩgetha ngũrĩhe. Uwe, news information, mũtambũrũko wa mohoro, michipuko. Mũmbi, no menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra, tigana nakĩo we. Niĩ nathi reke ngĩkwĩre. Njũkaga rĩrĩa kwagĩrĩire, kahinda karĩa kagĩrĩire, kũrĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire, mathaa marĩa magĩrĩire. Rĩu reke ngĩkwĩre. Your husband to be nĩ akorwo bedroom-inĩ ene. Mũthuri wakwa ũrĩkũ? Rĩu nĩwona thĩna wa gũkoragwo na athuri aingĩ. He kĩama tu ngwĩre nĩ ũrĩkũ. Rĩu kĩama tu nĩ kĩĩ? 200. We nawe ndirakũra thikũ ici ũrakũra na rĩti ĩngĩ ngananie. Nengera 200. Amba ũnjĩre information ĩyo nĩ ĩrĩkũ nĩgetha menye if it's worth my money. Okay, ngwamba ngũhutĩrie o chapter 1 peke yake. Sawa. Haya, mũthuri waku Ndũng'ũ rĩ, nĩ akorwo bedroom-inĩ ene. Atĩ kwao? Ĩyo ĩngĩ nĩ chapter 2, he kĩa merĩ. Nyũkwa nĩ arĩ mũtwe mwega? Kai daddy, thĩ ndirakwĩra ũhoro wa nyũkwa ndiũĩ wega, no mami aranjĩrire tũmaũndũ tũu na tũngĩ tũingĩ ũguo rĩ, nĩ mũkwarĩrĩria tũtanathama. Ngũrugĩre gacai? Rĩngĩ no ũndugagĩra? Eho Wanjikũ. Wanjikũ ndanakwĩra? Niĩ ndĩreciragia Wanjikũ akũheaga ndeto ciothe. Hihi ndanakwĩra kũrĩa marathire na kĩhũni? Na nĩ ma ũgĩkoragwo wĩ thutha na ndeto ta makũmbĩ ma gĩcacaũ. No anyway, ngũrugĩre gacai? Ndikwenda. No igua, ndikwenda. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ Mũmbi, ta njĩra akorirwo bedroom kwao? Niĩ rĩ, ndirĩ arĩa maticaticagĩrwo. Umaga kũu bara ũkaiguĩre kuo kana ũhe kĩa merĩ. Na by the way rĩ, ngũrie rĩ, no wĩ gũkũ? Kĩhoni waku ekũ? Ona niĩ nengera kĩa merĩ, ngwĩre kũrĩa kĩhũni arĩ. Oi, Gathoni, ona ndirĩ na kĩ. Oi, magathoni. Ndũrĩ ona kĩ? Eh? Wetha kĩa merĩ rĩ, ũnjethe. Oi, Gathoni. Era.